Nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya mĩciĩ itũ, na toguo ndakorwo ngĩkwĩra hau kabere nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ andũ erĩ mendaine gũkorwo maikaraga nyũmba ĩmwe no gũgakinya hĩndĩ magakorwo magĩkiranĩra. Na mbara ĩno ya heho ihiko-inĩ nĩ ũndũ ũkoretwo kana nĩ ĩmwe ya ndũmĩrĩri iria tũkoretwo tũkĩamũkĩra na njĩra nene, na ndigũkorwo ngĩtwarithia ndereti ĩno na mbere ndĩ wika nĩ tondũ mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie gwĩkinya. Na ririkana no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũgerera 2288 ũtũtũmĩre ndũmĩrĩri ũgĩtwĩra hihi ũrĩa mũkoragwo mũgĩka kũngĩkinya ihinda ta rĩrĩ. John Blessed, karibu sana. Asante. Yes. Ndagĩka ĩmwe ndũke kana sekondi cigana ũna rĩ ndũkĩgeithie mwĩroreri. Nĩ ndagũgeithia mwĩroreri wa Inooro TV ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Watinda atĩa? Niĩ ndĩ mwega na ndaĩ kũnyita ũgeni thĩinĩ wa ndereti ya ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkĩarĩrĩria ũhoro wa mbara cia heho kĩhiko-inĩ. Yes. Karibu sana. Asante. Ndenda wambe ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, mbara ĩno ya heho rĩ yaingĩrĩra yũkagĩra harĩ andũ erĩ mendaine, tondũ aya nĩ andũ erĩ mendaine, nĩ andũ erĩ maraikarania, gũkinyaga rĩu nĩgetha ona ũmenye ĩyo nĩ mbara ya heho ũratungio. Okay. Mbara ya heho rĩ wa mbere no wega wa mbui twambie na ihinda ya kuuga atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu gĩtagwo mbara ya heho tũgũkiranĩra. Mbara ya heho ũndũ wa mbere ũrĩa kaingĩ tũkoragwo tũkĩmĩnyita nĩ gũkiranĩra, no still nĩ gũkorwo kĩndũ twĩtaga gũkorwo mũndũ e passive. Passive nĩ kuga wĩkuo no ndũrĩ kuo. Right? Ũratũra thĩinĩ wa kĩhiko kana ngwatanĩro yo with emotions. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ nĩ gũkorwo withdrawĩte kuma harĩ mwendwa waku emotionally. Twĩtaga emotional disconnection. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkorwo mũkĩrivu mũtũrĩre parallel. Parallel nĩ kuga atĩ ũratũra mũtũrĩre waku na mũthuri waku aratũra mũtũrĩre wake. Yes, it is part of kana nĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mbara ya heho. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkorwo ũkĩavoid nĩ kũũrĩra kĩndũ twĩtaga hard conversations. Ũkorwo mĩario tondũ thĩinĩ wa andũ erĩ mendanĩte no nginyagia mũkorwo na kĩndũ gĩtagwo hard conversations. Rĩu ndakĩamba gũgĩtarĩria mbara ya heho nĩkĩ, tondũ kaingĩ tũkoragwo tũkĩnyita tu no gũkiranĩra tu no part ya mbara ya heho. Yes. Hĩndĩ ĩno mbara ĩno ya heho yaingĩra thĩinĩ wa mũciĩ rĩ ũbatiĩ kũmenya atĩa? Ũngĩmenya mbara ya heho ĩkuo nĩ tondũ wa rĩrĩ, wa mbere tugaga nĩ kũigua ta ũrawalk on eggshells. Nona matumbĩ ũrĩa makoragwo mahana ta ũragerera igũrũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũramenya nĩ atĩa ũbatiĩ kuga kwanza rĩrĩa kwĩna ũndũ ũtarathiĩ wega kĩhiko-inĩ gĩaku, to ndũramenya mwendwa ũcio waku rĩ ekũreact atĩa. Nĩyo twĩtaga walking on eggshells. Kũigua atĩ wĩna kĩguoya, ndũramenya ũndũ ũtwara metha-inĩ rĩ mũthuri wakwa kana mũtumia wakwa rĩ egũcokia atĩa, ekũnyita atĩa. Ũguo nĩ ũndũ ũmwe kũmenya kwĩna mbara ya heho. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ nĩ gũtũra na kĩndũ twĩtaga routine without connection. Gũtũra kuo nĩ tondũ mwĩna ciana mwĩna maũndũ mũreka hamwe no mũtirĩ connected. Ũguo tukwa mũthenya wa ũmũthĩ haswa tũraria ũhoro wa gũkorwo mwĩna disconnection. No nyende mwĩroreri witũ amenye atĩ thĩinĩ wa kĩhiko kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ gĩa bata mũno mbere biũ ti obligations. Obligations nĩ maũndũ marĩa andũ mekaga kĩhiko-inĩ. Kũgũranĩra nguo, kũhũrĩrwo nguo, kũrugĩrwo, gwĩkĩrwo shopping. Icio nĩ obligations kana nĩ maũndũ marĩa mokanagia na kĩhiko. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo connection. Na no ũkore thĩinĩ wa ihiko nyingĩ andũ nĩ magire gũkorwo mena connection no obligations ino irathiĩ na mbere. Right? Ũmenyaga ũhoro kwĩna mbara ya heho nĩ ũndũ wa gũkorwo na routine without connection. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo loneliness. Loneliness nĩ kuga atĩ wĩ wiki no wĩ kĩhiko-inĩ. I'm single, I am lonely but in marriage. Single but married. Yes. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ya kũmenya atĩ kwĩna mbara ya heho onokorwo ti ndangathe. Kũndũ nĩ kuga nĩ mbara ĩtarĩ ndangathe. Ndikĩrĩra ndiwo rĩ nĩ imenyekaga no rĩu ĩno rĩ ti ndangathe. Ũguo nĩ kwĩna loneliness atĩ I am lonely but in marriage.
undu ucio ungi ni kindu gitagwo emotional tukumeta emotional numbness gukorwo uhoro wigie mauigwi ni mathirire iguru rigie mwendwa waku uguo niguo mundu amenyaga ati kundu guku kwina mbara ya na mwathi uririo mwakarora ruthingo rumwe ucio ngiru rungi kana umwe agakorwo aikaraga giti-ini ageterera uria ungi akome ageterera uria ungi akome nigetha akore akomete kana igwo cio ungi nioka toro ucio agacomoka agathi kuhingurira TV ukeiga busy yes ugakorwo wi busy yes hindi no ri maya mothe mahanika ri keto hutie kindu gitagwo nguga ritwa riku na emotional damage mundu ucio na thiini ri kana hena mundu muramenya niki gitumite akirire uyu ungi na hari no uyu ungi utoi niki gitumite akirirwo mundu uyu tigitwa akirirwo ri atigwo hana atia ngoro-ini yake turario horo wa maundu maria moimagirira mahinda maria mundu korwo ni atigitwo right no getha wabitwa tuhutie horo wa riri mbara ĩno rĩ yambagĩrĩria ha mbara ĩno wa mbere wa mbũi na mwĩroreri wa inoro rĩ nĩ yambagĩrĩria kuma harĩ kĩndũ twĩtaga rĩrĩ unmet emotional needs maundu macio matumaga andu makonektwo ri ringi mundu ni mundu wendaga mundu maratheka nake ringi mundu ni mundu wendaga kuhagwo ringi mundu ni mundu wendaga kumumunywo tutitaga emotional needs ni mundu iguaga atiriri emotionally nigetha njigwe ndi na mundu muturire-ini ri 1 2 3 4 nicio nyigua cie njega mundu ucio those needs cingiaga kumitwo mbara ya heho ni yambagĩrĩria no riu ngikoni uramenyerete kuheri wakinyihia niki undu umwe ucio ungi no tucokaga wambu no cinyihe tondu wa riri wa kindu kingi twitaga riri unresolved conflicts andu mangikorwo mena mathina maracemania namo no handu ha kuma solve ri kudeal namo perpendicularly diagonally na andu ciothe maherie ri undu ucio maigaga na guku rungu rwa carpet icio tutaga unresolved conflicts ni tumaga mundu ucio mobile kiundu kirari ho emotional connection kana ukorwo ni urarumbuya emotionally mundu uri ungi ukaigwa ni wa disconnect tondu mutigukorwo mwena undu nduna sofu muthi kiundu gigikaumira rucio ndugitina soveka matuko atatu gitina soveka mwaka wa mbere muti sofaga undu ucio ngutumaga ri ni kindu gitagwo no communication or miscommunication communication ni ki ni ukinyaniria uria ngororo ngoragia ume thiine wa ndereti ino ri ndunaumira koguo ri ringi no kwaria twaria but there is no communication okay uyu akigweta ng'ombe ri uria ongera igwa ta uga ngui niyo twitaga miscommunication mutiraiguana undu ucio mutiraiguana mutikaraga thi uguo mukakorwo ni mauma undu thiini wa conversation yo na undu umiranite undu ucio ngutumaga wa mbui ni kindu gwitagwo gwitigira kuhinguka fear of vulnerability to kuria andu maigagira kĩhiko-inĩ magakorwo mena guoya ucio wa kuhinguka ringi mundu ucio ringi niagereire kundu maybe ne mwana akigerera trauma karithi ni wa maundu ma uraigwa andu makiuga break up mundu ucio akagĩa na kiundu thiini wake ni aretigira kindu gitagwo vulnerability undu ucio uthondeka kindu gitagwo riri emotional walls mundu ekira ruthingo emotionally akerigiria gathi gake no ta njira atiriri maita maingi ni ukoraga rimwe uria twarerwo ri ni hari maundu mundu akururagia nginyagia unene-ini wake hindi no mundu hindi ria mundu ari unini-ini wake ri hihi kuri undu utumaga ati ona riri ingira kĩhiko-inĩ ndekuhota gukorwo akiaraniria na mwendwa wake na njira ĩrĩa yagĩrĩire kiuria kiu ni kiega muno tondu ona no ukore maundu maria mundu uyu areka tuene example ya undu ukoretwo kiario muno wa mundu gukorwo na kindu gitagwo narcissistic personality disorder undu ucio ndiyo kana ni uwi ni undu mundu umaga naguo mwana ukaga gucuvika akaingira naguo kĩhiko-inĩ tugaga narcissistic personality disorder ni mundu ukoragwo tari
kiana kinene giturapitwo ni mwiri wa mundu mugima kwa mundu cio ri wa mbere no niagerire kindu gitagwo ta trauma kana niagerire kindu gitagwo gutunio ona ciana ici itunagio ikonithio ndahitagia kababa is always right nona kindu kiu mundu cio niakuraga nakio kingiaga kurumbuyo ukuru-ini wake yes toga undu wa mbere ni childhood trauma mundu niagerire maundu mari maritu muno ucio ngiringi nagerire maundu macio twetaga gutunio kuonio you are always right we ndukoragwo ukihitia so mundu ucio riri agatuika mundu mugima ri we mutumia wake kana we muthuri wake ri wathie kumuonia ni arahitia ri ndakuona kindu gitagwo accountability ndagukorwo na kindu gitagwo riri empathy gukuiguira uguo uraigua nigetha a interpret uri uraigua nigetha hote kumenya atiriri I'm responsible ruo ria mundu uyu aragerera ndangihota tondu riri no ndu cio ngene wa riri wa boy nona o turutagia twarageria twana twatuhi ugakera ndubatie kurira we wi mundurume we umie undu cio utumaga mwana ucio ahumbire emotions ciake na kuguo kogo ndangihota kuitura na Ngai akiumba mundu ri amumbire ari emotional being mundu ucio ni ombirwo nginya na maithori no ahote kurira ni kuruta maundu maria mena gukuguo thiini in fact ni kora nginya ni kuri andu muno arume makuaga mbere ya ihinda riao ni tondu mundu ucio maundu ma emotion ma murire na gukuguo thiini gwiciria twaga na kahinda ni tukuhutia consequences cia Mbaara ya Heho maundu maria kosaga wabui to ni kosaga nginya ndwari to ni kosaga nginya mundu mihutirio hau ni kosaga nginya mundu gukorwo immunity yake rithi koguo ndwari nyingi ni ciumagira hari muturire wa mundu uragerera Mbaara ya Heho ukoraga andu acio matiagaga ndawa maranyua no ni tondu mwiri ni wagire immunity niki ni tondu mundu ucio ri aturaga na gukuguo thiini kwina Mbaara emotionally mundu ucio mwiri wake physically ukiguithia immunity undu cio usababishagwo ni Mbaara ya Heho wa boy ni ndwari nginya ta depression isababisaga depression stress heart diseases nginya mirimu ya ngoro ni tondu mwiri emotion uria mundu aragera na gukuguo thiini ri ni sendaga na nja riu nginya mwiri wana gukuguo njari ukagia na ihinda ria gukorwo ni wathirire hingo ciothe uiguaga ni wathirire hinya ndwari ciroka left right and center yes utanathi na mbere ri hari andu eri ndenda waririe haha umwe arauga muthuri wake hakuhi mweri matikoretwo magika maundu ma andu eri mahikanitie na amuria nikiri ndamutaragiria na hari ungi uraiga muthuri wakwa ena mweri mugima ndanjaragiria ndamuria niki auga gutiri njiki atia kihonia kia Mbaara ya Heho ri mahinda mari andu mamenya ikuo ri undu wa mbere tutikwita wa mbere tondu he maundu maigana ona no in the first place muikorwo muraihaniriirie uguo na mukorwo mutirahota gukinyanira niho tuikagira kindu gitagwo professional counseling kindu gitagwo marital therapy marriage therapy uhoro wa gukorwo he na mundu ungihota guthie kumwariria tondu ringi no mukorwo mukinyite mwisho uyu ndarangihota kwaria umwe araigwa ringi I am unseen ndionagwo thiini wa kihiko giki I am unheard ndigwagwo thiini wa kihiko giki I am unloved thiini wa kihiko giki nake ucio ngiri aiguaga atiriri I am attacked every time I am attacked no andu acio ona makorwo mahana uguo ri mangiaga gu seek uhoro wigie counseling nikio rakora separation ni yaingira wa boy kana kindu twitaga divorces ni tondu mundu araigwa atiriri ndigukwira thiini wa kihiko giki no ni hari undu ungi ubataranagia na ni wega andu mamenye kirikaniro ria kiugite Ngai ombire mundu ari muhuthu simple and plain but it is us who made ourselves very complicated iyo ni Ecclesiastes 7 verse 29 ni wega mundu kuhutha kwenda kugia na ihinda ria guthikiriria number 1 tugaga atiriri nigetha muhote kuheria Mbaara ino ya Heho ri gia na ihinda ria guthikiriria mwendwa waku nigetha mu understand ndugathikiririe mwendwa waku nigetha respond kana get victory
tondu ndure ingire ningo korwo kĩhiko-inĩ ri nĩ mbara no wahotana no mahinda maria wakorwo ni wahe mwendo waku ihinda ria kumuthikiriria nigetha mu understand nona ndona muthikiriria nigetha uhote ku respond hari maundu maria aroiga ona no muthikiririe na ndukamucokerie no ucenjie mutugo kana character ucenjie conduct uhoro ucio no uhoro wa kwaraniria uhoro wa gutuika ni wahutha na no wende gukorwo na kindu gitagwo riri wambu kindu gitagwo tukumita empathy tukumita compassion kwikira kiratu kia mwendo ucio waku mwendo wako akiaria ri oimite ha nigetha akinye kwario uri ni hakumite no igue mundu ucio maruo maria aragerera nigetha uhote ku respond no ngiaga kumuthikiriria kuma hari oimite mundu ucio ngi wambui tukirikiriria ni wega kugia na ihinda ya gwika kindu gitagwo riri self reflection thiini wa ndeto eno ri ingikorwo njangiire ha thiini wa kundiwo eno ri ni guitiriria maguta ka ndeitiriria mai thiini wa muki wakanite number 1 wa bui ni kindu gitagwo self reflection kuita mucemanio Karo korwo wanjitikiria second imwe tu ndirenda ukorwo gitwira atiriri mundu uria ono wageria kumukenia gutironia kindu wabui tu gatiriri mundu uria urakenio na ndarona kindu ri ni mundu already wikirite kiruirigo kiana gukuguo thiini na ndari ready kwamukira kindu gothe kuma kwi mwendwa wake na ru mundu ucio ndaramenya atiriri damage ira aramiki hari mwendwa uria ungi wake we no ukorwo thiri ariri araigua nie ndi sawa nie ndi na mathina so long as ciana ni irathoma nyumba ni ndirariha we akorwo ni nguo ni urabatara kana korwo ni guthambi hurirwo nguo ni urahurirwo nie ndi na thina nikio nda guhoro wa kindu gitagwo riri kuhingukana gutire marriage relationship igituika functional gutari na kuhingukana kwira mwendwa waku ndikirete ruirigo ruru ni tondu wa 1 2 3 4 ndungikira ruirigo no coke okire ku expect kira end up results ni either andu mekuyuraga kana divorce kana separation ciugo cia muthia nigetha uheane namba yaku tondu ndirona andu aingi muno ni tondu wa topic iyo makiuga no mende kwaraniria nawe ciugo cia muthia ni atiriri Ngai akumbire uri uguo hana we mundurume kana we mundu wanja na nioi thiini waku wina mabataro maria no mutumia waku ungehota kumamid maria no muthuri waku ungehota kumamid andu ni macemanie ni meet needs cia mundu na uria ungi whether ni psychological needs emotional needs physical needs tondu hari maundu ma mothe ni maracungiria ginya infidelity tondu mundu angigwa ri runiri athia ringo itharu na hari uguo nja ni akuigwa taga na confident thiini wa mundu atoi ko ni wega muthikiriria tumenyanirire ngoro menyerera emotions cia mwendwa waku nigetha muge na muturire mwega wa muisho jetagwo Reverend John Blessed kuma CFF ya Umoja na ungikenda gukinyita namba yako ya thimu ni 0720 45 03 45 0720 450345 yes ngatho cia mwanya muno ni tondu wa guka ngwiciria ni wona Karo ni aingira ha koguo gutiri undu ungi ngukuria ona ndeigwa mundu ugitu Haruni akinjira nigetha na ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira guka na wabata muno uria ngwiciria twakua muthenya wa muthi ni to invest thiini wa hiko citu na ndugu citu cia wendo ni tondu nikio gia bata muno na tuhingukanire hau niho tugukorwo tugikirira agaturumo mohoro maitu ma Inoro hwaini na ndereti itu ya micii itu ni njitagwo wa Mbui wa Macharia mutauri witu na njira ya ciiko ni Liz Wangari na uria wakorwo agituhaririria maya mothe ni Karo Kamau mundu gwitu Harun Njoroge wa Maina na mwihaki ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gutigirira ati ni twakorwo tugikinyaniria maundu maria mothe twagikorwo tugikinyiria mwiroreri witu ngikwendithiria hwaini mwega ni njitagwo wa Mbui wa Macharia wi wa bata.